Kimenya maria maragithie na mbere na gukunuka kuma mieneria magiturugamirire koguo tugukorwo tugithie wa kaunti itiganite andikitwe mecemba na nigetha tukorwo tukimenya maria marathie na mbere na gukunuka na ndire tukorwo tukiambire na kuria kaunti-ini ya Kiambu na nigetha tukorwo tugikimenya maria marathie na mbere na Wanjiku na maria arokire gukorwo agitumathira imwe kwa imwe tukorwo tukinyitania naye Wanjiku ni kiumia kieru gia kirathimo nyambe ngikugeithie cia giciceng'a ucoke ugitwire maria ugituhaririirie umuthi. Wanjiku ndera gukunengereria mwaro uyu na nigetha ukorwo gitumenyithia maria ugituhaririirie. Thengio muno Maina wa Kihumo ndira kwamukira wega na ndi thoko-ini ya Kangi na guku ni tauni-ini ya Kiambu kuria huri biashara thoko-ini no makoretwo magiteta ni mathina matiganite ari hamwe na mutaro uria maugite wenjirwo thoko-ini no ari mutaro wa gute mai mageko indi ndoigana gukunikwo na oho ni matetete uhoro wa thitima iria maugite marikiri gwikirirwo ni umwe wa atongoria kaunti-ini no indi gwakorwo na ngucanio atongoria matiganite makigucaniria ciekirwo igacoka ikarengwo na hingeraniria no amwe ahuri biashara njiranirie no mwe wao anjire ihi thoko-ini no mukoretwo mukiruta wira atia na ni mathina mariku muragerera? Okay, njitagwo wa murimi nyendagia thoko ya Kiambu, thoko ya Kianda niyo yitagwo thoko C na riu ni tukoretwo na tumathina turia tukoretwo tukihura thimu na twahura thimu tworia tugoka tugathondekerwo tugacoka oho tumathina ni thina mwe ni thina uriku ndienda kuga thina uria twinaguo muno twina thina wa mutaro uria wenjirwo wi drainage ya guikara mai magiko kuhitukia mai na riu mutaro ucio ndwakunikirwo mutaro ucio warega gukunikwo ri ucoka woka overflow mai magoka indo-ini o hau ugacoka ugakorwo atiriri ndwagite mieri 3 utari wa therio utari wa hutio ni mundu kana akaingira agatwehereria giko kiu so ona bindagwo rimwe thame njehere haria nyendagiria thie handu hangi tondu ngihota guikara hau ni ura affect githuri oho ru ningi twina thina wa thitima nacio mutongoria witu MP nyokire tukimu request thitima iria twekiriire hindi ya gavana Kabogo ciekiritwo matawa maraihu ciekirwo iguru na ithu tukigitira na mabati twegitira na mabati ri thitima igikunikwo kugo itituteithagia oho igicoka ru ithu tukimu request agioka agitugoitheria mwaki agituhe barubu 5 atuhe barubu 5 agitwira kiu ni kionererio ria mukwikirira ni twacokire twambia gwikira akigua thoringi agioka agituongerera waya ingi na agitwikirira thitima oho tutiramenya thiini wao ni mutongoria uriku nake thiini wa atongoria aria mekuo ri tutiramenya nake ni uriku ngiukaga agathia akarenga thitima citu kugo tutinina na thitima icio ciacokio thiku 3 na he hindi eregite guka na agathondekithia thitima icio na ngigua ni etaga andu apa wana makarega guka acaragia mundu wake wa private uria ahuthira office-ini yake aukaga tu connectira thitima icio a connect ringi thitima icio he hindi ndaiguire ni kanyamu ka 15 kaheire na agiuka we mwenyewe akigura kanyamu kau na agicokia no rita ria gatatu ni aranogire aroiga thitima icio no nginya kiambe akimenye kuma kwi gavana niki kirathie na mbere na thitima ndienda kuga atiriri thiini wa thoko ino itu nigite na waganu tondu na aria makoro makiga security guku gwitu ni marituhirwo ni thoko he mwanake kindu last month arahurirwo guku ni anake o guku guo mahima ndi kuria ahurirwo thiini wa thoko ino turi na ahurwo ni ndirwo baru na ahurwo ni ahurirwo muno nginya mutwe na gituika wa guthi nginya Kenyatta na agithondekwo so ndirenda kuga atiriri thoko ino itu ni ndekererie he kiara ki haria kiara kiu gitu ri gitioyagwo na riria kioyagwo riria mahuti maingihire ma affect andu kuria rugongo biu ati nginya urathama ugethe gwa kwarira so korwo ingihoya gavana witu ri korwo mahota gutwikira thoko ritu ria yagirire no tukene tuikare ta thoko iringi ingirora thoko iria igatagati ri thoko iyo ithitima thoko iyo ingi rugongo ithitima no thoko eno itu ri ngwiciria twina ihinda inene muno ona andu aria maitaga mirigo to muthi muthenya wa Monday matingihota guita mirigo maitaga na stress ni mugeretie gutetera atongoria nyuna mamwiraga atia ni meritwo reke njuge ni meritwo na ni moi tondu na MC ndakiri hanene ha haitu na tondu MC ndari oka guku kumenya ati kana ni turi thina ka tutiri thina ri so ona tutihura thimu yake tondu ona ndangikioya tondu ona akioya ndegitucokeria hihi thina ucio wa thitima urona ta uracungiririo ni hihi uteti kana atongoria nyu marathaka ciaca na inyu
ndireciria uhoro wa thitima icio ngirora nie ndi umwe tondu ni ndirahuraga thimu tuke tuthondekerwo ri nie ndirarora ngona ni siasa na ni uru muno magika siasa na ithue tondu ithue tutibati gukorwo tuki affect ni siasa ithue tumaheaga kura nigetha maturutire wira no magigicoka mathie ho mambiririe guthaka karata na ithue ri ithue no tuigue uru koguo tutiramenya thiini wa atongoria siasa tutireciria ni MP to MP niwe ukaga twikirira koguo thiini wa aya angi meho ri nio mabati kumenya no ureka uguo thengio muno uguo niguo kurathie na mbere guku thoko-ini ya Kangangi kaunti-ini ya Kiambu mwihoko wao ni ati makaya mao ni mekuiguo na mathina mao makorwo makimurikwo na hihi ngucanio ire ho gatagati ka atongoria mena mwihoko ati ni igukorwo igithira na macokerio thitima naguo mathina maria maragerera makuhinga biacara ciao tene mugaru na uria marahingaga kau kabere ikorwo igikinya muthia na ngikorwo hihi kihumo nduri na kiuria kingi ni gucokia mwaro kuri we Wanjiko nĩ wega nĩ tondũ wa gũkorwo gĩkinyĩra andũ acio na atongoria nĩ makĩigua marĩa maragĩthiĩ na mbere na mwĩhoko witũ akoragwo arĩ gũtigĩrĩra atĩ marigita kana nĩ gwĩtigĩrĩra andũ othe nĩ makorwo magĩgĩthingatithio kĩhoto kĩao kana kĩhoto gĩakorwo gĩkĩrũmĩrĩrwo na atongoria magĩũka kũhoya kura makoragwo magĩkiuga nĩ ngamwĩkĩra nona koguo hĩndĩ ũrakinya kũu na waikari makaheana mateta mao nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa bata mũno makĩria haha ti harĩa hakĩhithagĩrĩrwo tiruka o hanini ũguo ĩgũteretha kwa rũrĩmĩ ndagweta ũhoro wa marigĩtarĩ nĩ tondũ tũgũkorwo tũkĩhiũka Naikuru na hĩndĩ ĩrĩa twagũthiĩ kũu kwĩ Wang'ombe nĩ agũkorwo akĩmũrĩka mateta makoretwo mena arigitani igũrũ rĩgiĩ gũkorwo matakĩroretwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire nĩ ũkũririkana kana nĩ ũramenya wega manathi makoretwo maigĩte mĩro yao thĩ thutha wa gũkorwo matathingatithĩtio kana matahingĩirio maũndũ marĩa makoretwo makĩendekithia mamwe mamo arĩ indo cia matharaita magũkorwo makĩgita namo hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere na gũkĩgita na gũkĩrigita andũ kumana na mũrimũ wa COVID-19 oho nĩ makoretwo magĩtia njoherera na kana ũhoro wĩgiĩ risk allowance makorwo makĩheo njoherera nĩ tondũ gũkorwo magĩtwarĩrĩria mĩtũrĩre yao gwati-inĩ marigĩtarĩ namo nĩ maheanĩte mũgomo wa thikũ cigana ũna na rĩu merekeire gũkorwo magĩkĩgoma ndeto yakorwo ĩtakũrorwo wega na kuo Naikuru rĩ Wang'ombe wa Maina reke atũtemere ciĩgiĩ arigitani arĩa marateta nĩ makiuga matikoretwo magĩkĩrũmbũiyo wega nĩ thirikari ya Naikuru. Wang'ombe wa Maina agĩkorwo nĩ ũrakĩnjigua ngũnengererie mwaro ũyũ na nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia nĩ mateta marĩkũ maya mũkoretwo kana makoretwo andũ magĩgĩthiĩ na mbere namo kana marigĩtarĩ magĩkoretwo magĩtheta kumana namo nĩ njũĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra nawe kahinda gatakĩrĩ coho nĩgetha ũkorwo gĩtũmenyithia maũndũ macio na o torĩa twakorwo tũkĩgweta nĩ atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ sector ĩmwe ya bata mũno makĩria na ĩrĩa Akenya othe mũnene na mũnini makoragwo macũthĩrĩirie na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa magĩa na kaũndũ karamathumbũra kegiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũkorwo harĩ ũndũ ũngĩkorwo hĩtanĩte mũno makĩria nĩ tore maũndũ maikarĩte ũgakĩigwo mathibitarĩ gũtirĩ na motungata ma kũigana nĩ amu manathi makĩigĩte mĩro yao thĩ na o torĩa tũkĩũĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ũkoretwo ũrĩ rungu rwa thirikari cia matũra nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ nĩ magavana makĩremetwo nĩ wĩra wao nĩ thirikari nene ĩtaragĩtindĩkĩrĩria ũrĩa gũkĩagĩrĩire kana nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ ũguo nĩ njũĩ nĩ ciũria nyingĩ mũrakĩũrio na inyuĩ nĩ tondũ rwa mathibitarĩ nĩ makoretwo marĩ handũ haceke Wanjikũ agathia ka ũkorwo akĩamũkĩra ũrigitani no mbere ya tũthiĩte Naikuru nĩ tũcenjie ũrũ hanini twambe tũthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na nĩgetha tũigue nake Wainaina wakĩarie nĩ marĩkũ maya agĩtũmathĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wainaina ngoro gĩkũnengereria mwaro ũyũ ndĩrehoka wĩ mũhoro kũu kaunti ya Kĩrĩnyaga maũndũ me sawa. Wainaina wakĩarie ndĩrakũnengereria kanya gaka na nĩgetha ũgĩtwĩre marĩa mũgĩtũharĩrĩri kana marĩa ũgĩtũmathĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩ kũu kaunti ya Kĩrĩnyaga ũkĩoerere mwaro na nĩgetha ũkorwo ũgĩgĩthiĩ na mbere. Ndĩrona Wainaina wakĩarie nake ndarakĩnyita wega ndũĩ rĩu anga ndio haraihu ũmũthĩ ndiramenya nĩ Jumatatũ yahana atĩa ĩno ya ũmũthĩ ngũgĩciria maũndũ nĩ magũkorwo magĩkĩagĩra nĩ tondũ wa kũnjeterera kwaranĩria na ahũri ya biacara gĩcigo-inĩ kĩa Mwea ciĩgiĩ kũhingũka gwa taũni ĩno na ũrĩa biacara
ikoretwo igithie na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna COVID-19. Koguo macio nĩ magũkorwo agĩtũtemera, tũgũkorwo tũkĩethana na kĩoro rĩngĩ, tũgũkorwo tũgĩethana na Wang'ombe na kĩoro rĩngĩ, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere. Koguo twambe tũthiĩ kwĩ Wainaina wa Kĩarie, nderwo maũndũ nĩ moka wega, na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere. Mwaro nĩ waku Wainaina wa Kĩarie. Thengio muno Maina Kihumo ngai kunyumukira na njira njega ni kaunti-ini ya Kirinyaga kwa ihinda riri tukirugamite tauni-ini ya Mwea, na toguo ikorwo gigitarire turakimurika ukuria wa maturo ikoretwo hana kaunti-ini ino ya Kirinyaga, na umuthi tukirora kaunti ya Mwea hihi ugakora mabiacara no maragithii makingihite na maundu magithii na mbere gwikora na tauni ino gaikorwo ikineneha, no kwa ihinda riri gwenda gukorwo gikiarania na muhuri umwe wa biacara mwena uyu wa Mwea ia ikorwo agigitutariria hihi itemi riria makinyitite na maundu maria maragithii na mbere guku kaunti-ini ya Mwea. Mukombozi gwenda gwikorwo gikuhiriria haha ukwanjia na maritwa maku hihi no gitutariria hihi muthenya wa umuthi tukina na ndirona ni ugikenete muno, na gwenda kwambia na kiuria kia mbere ngurie hihi turona mabiacara uria mathite na mbere gwika ihinda-ini ria COVID, turonire andu aingi makihinga biacara ciao, amwe makira aruti ao wira mambe mathie, no we turona guthii urathii na mbere na gukirugama, hihi thiri ni iriku? Thiri no imwe ungikorwo ri ndugu na bengi ndungirugama, na ndathie bengi nĩ yahotire kundaithia, na to bengi imwe nĩ bengi igĩrĩ. Bengi imwe nĩ ya Cooperative Bank, ĩngĩ nĩ ya Equity Bank, nĩ mandaithirie na njĩra nene, na rĩrĩa COVID yokire nĩ ndonire handũ ha kũrũgama nĩ wega thiĩ na mbere na kũrĩha marũni makwa na mawĩra marĩa ndarutaga, na no nyende gũcokeria customer ciakwa ngatho mũno, tondũ rĩrĩa monire corona nĩ yaingĩha Nairobi na mĩena ya Mombatha, nĩ twaigire ũtheru na gĩkĩro kĩa njĩra nene, tũgĩtiga tuona aruti aitũ a wĩra nĩ matongoria na ũtheru, gũthambagia indo na maĩ mahiũ na thabuni, na customer gũkoragwo igĩtonya na aruti a wĩra gwĩkĩra mask. Customer ikĩgĩa trust itũ na njĩra nene mũno. Bengi nao ngĩmera nĩ wega mangĩngombithia mbeca ngiongerera iria ndarĩ nacio, tondu project yakwa ino ya gwaka Nice Rice Millers ĩrĩa new now, tondu mbere turari mwena wa thutha Nice Rice Millers niguo tumire mwena wa barabara. Project iyo ya makiria milioni 300 nĩ ya new Nice Rice Millers yumire mwena wa barabara ikuhĩrĩria customers, tondu Nice Rice Millers andu aingi muno customers nĩ mendete mucere wa Nice Rice Millers, no ĩrarĩ mwena wa thutha na nĩ ndabataraga mbeca nĩguo njake factory ĩyo mwena wa mbere. Ngĩrora ngĩona nĩguo customer irũgame na njĩra nene rĩ, na ndĩna Nice Digital City ĩrĩa ndĩ nayo ĩrĩ o barabara-inĩ rĩ, kũrĩ ũndũ ingĩgayania customer ciakwa. Ngĩona no kinya ngorwo na petrol station, na ngorwo na mũkawa, na ngorwo na supermarket, na ngorwo na restaurant, na ngorwo na ithĩi ingĩ nyingĩ nyongerere na storage nene mũno, nĩguo arĩmi othe a Mwea mũcere ũrĩa ũrairagĩrwo rĩ ũtaronaga gwa kũigwo rĩ, ndĩramakĩra store cia kũigana mone gwa kũiga mũcere. Ũguo ndĩna gĩkeno nĩ kuona rĩu tũkuhĩrĩrie barabara-inĩ, na customer rĩu nĩ megũkorwo na access ya mũcere hingo ciothe, makarũgama ona wakorwo no kũnengererio mũcere nĩ arĩmi arĩa marathĩĩra Nice rĩ, ona no mamanengererie marĩ barabara-inĩ. Na hihi rĩngĩ hau gabere-inĩ rĩngĩ tauni ino ya Mwea ĩrakoragwo ĩhana atĩa, na kwa ihinda rĩrĩ ĩcenjetie? Nĩtũrona kwĩna biacara nyingĩ gĩakĩtwo tauni-inĩ ino ya Mwea, hihi nĩ kũronekana kwĩna ũcenjia tauni-inĩ ino ya Mwea, na rĩngĩ aikari no maragĩteithĩka na mabiacara marĩa marĩ kuo? Aikari nĩ marateithĩka mũno na biacara iria irĩ kuo, ta ithuĩ tũrĩ andũ a Mwea na njĩra nene tũtinatuĩka affected mũno nĩ COVID, tondu mũcere tũkũragia through irrigation hingo ciothe, na twakũria through irrigation mũcere ũrĩ mwena wa irio, na makĩria ihinda rĩrĩ ya COVID andu no marenda kũrĩa, no marabatara kũrĩa. Ũguo andũ a Mwea na njĩra nene
nĩ makoretwo mataithĩkĩte tondũ nĩ makoretwo mũcere wao makĩona thogora nayo thirikari ĩgeka wega mũcere ũrĩa naguo ĩkoragwo ĩgĩtia njarĩ nĩ marakoretwo manyihanyihia ti mũingĩ tarĩ tene na no ndĩmorie kinyagia rĩu matige gwĩtagia mũingĩ metagie arĩmi amoya mũcere wao mamba mendia mona thoko. Na hii kiuria kia mwisho rĩngĩ tũgĩkĩrĩkĩrĩria nĩ ũrona gĩtũmi kĩnene kĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkorwo akiuga tuone makambuni magĩgĩakwo na gũkũ icagi-inĩ nĩ igũkĩnyihanyihia mũhatĩkano wa andũ gũkiuma gũkũ icagi-inĩ magagĩkorwo magĩgĩthiĩ taũni ya Nairobi ũgakora andũ nĩ maraihũra kũrĩa mũno. Hihi nĩ ona kaĩ gĩcigo gĩkĩ kĩa Mwea taũni-inĩ ĩno ya Mwea nĩ twahotete gũkinyanĩria hau? Taũni ĩno Thengio muno makinya waina wa Kiarie tugukorwo tugithie na mbere na kurumanira na riboti iyo uhoro wigie wonjoria mwena wa Kirinyaga na thengio muno makiria nigetha andu makorwo makimenywo na kwina covid na andu no mareka wonjoria andu no marathie na mbere na mawira mao tutigukua ngoro ni tondu rucio rwitu rwi moko-ini ma Mwathani. Imwe kwa imwe tukorwo tugicoka kuria kaunti-ini ya Naikuru tukorwo tukinyitanira na Wang'ombe wa Maina na nigetha akorwo agitumenyithia maria tuhaririirie ni aranjira ni araniria kana marigitari ni makoretwo magitetia thirikari ya kaunti iyo makiuga ndikoretwo ikimarumbuiya na njira iria yagireire hari uhoro wigie mishara yao na kumandika mawira. Wang'ombe kwerwo atia Naikuru ni kuhoro ngunengereria mwaro na nigetha ukorwo githie na mbere. Thegio Maina kihumo na kuma kaunti ya Naikuru ni kiria turathi na mbere no gukimurika rucini umuthi ni ndeto ige maine na mugomo wa arigitani ni undu ukoretwo hogethi na mbere kwa ihinda na ihinda-ini riu ngijitikire ke ngoro nginyitanira na aria utongoria wa arigitani akuma thiini wa kaunti ya Naikuru bako makindariria mathina mao kana matata mao ni mariku hiu kianjiria na ritwa na njira tuya ni hinya umenyithie ani ari kumwena wa hana ni kirathi na mbere ni kimwako mugibatara kuma kuri thirikari. He maritwa njitagwo Muthoni wa Mugo the nurse thini wa kaunti ya Naikuru aria twinao haha ni nurses enzangu tukite nigetha tugerie gwikia mateta maitu kuri government ya Naikuru muno kwi governor witu Mugathe Lee Kinyanjui. Ihinda-ini twi haha twita health workers turi aria mandikitwo na contract terms ni kuga tutiwikaine ni thirikari ino ya Nakuru County na maratuoya ta cashiers andu mangifutwo wira anytime andu matari na retirement benefits hindi tugatua kuritaya. Ihinda-ini twi haha ri mateta maitu ma mbere ni turahoya thirikari itikire gutuhe covid allowances. Ni tukuririkana mutongoria wa bururi president witu Uhuru Kenyatta ni augire madagitari mothe matuike akuheo covid allowance no ithue nginya umuthi uyu tutire twaheo covid allowance. Ni turaigua twina kiha muno tukarigwo ithue ri kai tutari a Kenya. Mwena uria ungi ni tukoretwo tukiruta wira ihinda riraihu na contract ni tukirireirie tugakirireria miaka tugakirireria mieri tweteire ati thirikari itu ya Naikuru ni makanyitwo ni tha na matuike agutuoya permanent. Umuthi uyu tutire na kindu gitagwo pay slip koguo ni kuga atiriri nie mushara ndiraheo ri ni kuoya ngagura kindu gia kuria ngariha rent mushara ugathira gutire muthenya ngeka investment gutire na mbeca nginya cigithomithia ciana na uguo muratuona haha turi andu mena family twina ciana cirathoma aciari aitu nio mategemeire ni twathomire tukiriha bithi koguo ni turahoya thirikari itu ituiguire tha na itikire gutuhe kindu tagwo pay slip. Andu ingire gukuri tugitira na njira ni tafadhali mangia gukorwo makihingia maundu macio kwina ihinda ria mahete makorwo makihingia na mangia kuhingia maundu macio ni ikinya riku moko mukia tarigitani ikiro citiganite na njira ni tugitiria. Wa mbere ngwenda gutheria atiriri ni tukoretwo tugithie office ciao gutwara mateta maitu ti rimwe ti mere twanathie nginya gwi seneta witu Mugathe Susan Kihika na tukaga kuiguirwo. Koguo muthenya wa umuthi tuga tunyitane tugerie riu guthie nginya office ya governor tumwaririe tukihoka ati ndio gutwika wa gutuigua na ni gutwika wa kuigua kiriro gitu. No mangia kuigua ri turauga ni tukujoin acio ngi me strike tuikare mucio na ithwe guthie uria guthie.
Mwiroreri wa Kameme TV metagwo arigitani ya ikiro citiganite kuma kaunti ya Naikuru anera makendikitwo na wiguano wa kandarathi makiuga thirikari ya kaunti ni koretwo matiganire kumoya itekurumbuia maundu mege maine na mirihire ya ono ndumwe na mirutire yao ya wira kwina maundu maingi magiko magitari tuko tukihariria riboti na njira nyandanduku uko tukiugwa mĩario kuma kuri matiganite ndumwe na hinya kuma kuri thirikari ya kaunti ya Naikuru na muthia gukurehera riboti na njira ithiranite mathaini macio mangi kana mohoreri macio mangi maitu mane megukoo makirumira no ihinda-ini riri ni undu wa ihinda na mathaa njitikiria ngoro ngigucokia monologi wa studio kuri mundu gwitwo Maina Kihumo andu-ini hamuri wa kwambisha mundu gwitwo Kigotho Mwangi ritwa riakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kuri we Maina wa Kihumo. Thagio muno makiria wa ng'ombe ni tukwaraniria tondu wa ngeci ni arenda kwaria nawe ngwiciria ndugithie kunene tugugwetha ni aruga umite ta karithi umuthi ni aranjuria kana wathikiriria mataro ma ndagitari tugukorwo tugikiaraniria baadaye kururigie maria magwithia na mbere imwe kwa imwe tukorwo tukihuka kure kaunti-ini ya Nyeri naguo tukorwo tukimenya maria maragithie na mbere umuthi wagua kimuriko horo wigie ukui riri tugukorwo twerekeire megie mabra maria tukierekeire ma kirithi mathi tugukorwo tugithie muno ucio nigetha tukorwo tukimenya kiria kiragithie na mbere na maria wahu aragituhaririria wa ng'ombe tukwaragia nake horo wigie urigitani na ni joy maundu macio ni mabatie gukorwo magikirorwo na njira ithiranite wahu kaunti ya Nyeri yerwo atia mwatukiria kimwena ucio ena tuko tukinyitanira na wahu na nigetha akorwo gitumenyithia kirithi mathi ino andu mebangite atia ukui uhutitio na njira hana atia na me ataru andu matainukite gatene gukorwo kwina thina muno makiria ndiraigwa andu makiuga riu nije tukainuka na 2000 ni tondu wa watho wa COVID-19 na gituga kora gitwikire ningi andu matia kuhaniriria muno ni tondu wa kwirigiria COVID no tutingikiria tukirike no nginya tukiumagare hanini no mundu akigitie tukorwo tukimenya urio kuyu uhutitio na njira hana maundu riu kwina COVID na riri tukire kimera-ini kia kirithi mathi ni tondu andu ni makiambiriria gukorwo magikiumagara na tukorwo tugikimenya kana mbeca ni ciambiriria gukorwo igikiongererwo na mateta ma aria marutaga wira na ngari cia ukui wa muingi maundu makoretwo maikarite atia wahu wagugikwerwo atia kaunti ya Nyeri ni ngatho Maina wa Kihumo Nyeri gutie na uru tukirire wega muthenya umuthi no akimenya turoete mabura ma kirethe mathi na ndirenda gukorwo muno ngeria na auri biashara na kuia ngari cia maruru stage-ini ya Nyahururu Maina wa Kihumo na mwiroreri wa Kameme TV muikari wa kaunti ya Nyeri no akorwo akimenya ati tene riria mabura ma kirethe mathi makoragwo makinyete ta thaa ici stage ino ndibati uko na ngari ko ngari ciothe ni ciakoragwo irihitwo ngari ciothe igakorwo ibuketwo cia gukorwo igithii kundu gutiganite na riu ni mugaro gutire na andu ngari cirugamite na ndenda kwarania na andu maiganona manjire hihi niki kirathi na mbere ka andu matiramenya twi Christmas kana biashara ino niki yakihana ukimera giki andu ni maramenya turi Christmas andu ni maramenya no kuikana mehuko uria ikarite nikio urona guikarite o uguo gutari wira tene mwakata last year but one andu taru makorwo mari stranded stage-ini ngari ciakoragwo irihitio ngari makiria ma 20 o ngari okega kuwe gathie o ngari yakuwe egoka gathie no riu thaa ici wira uri thi muno ngari iroka gweterera andu moke mathie na gutire na andu aria mareka marathie hihi ni mutanyite uko mukiongerera fare ya kuma uko guthie na nyuki riu ugo gutire na thi kwina murimo wa COVID-19 na biashara hii tu ikinya next week ni Christmas by the way ni mukorwo mongereirie mbeca cia gukorwo andu magithi kurigana wira uria ohana taru nginya mweri 10 na kuma mweri 9 twakoragwo twongereire mbeca kuma Nairobi guka Nyeri kuma Nairobi guthie Naikuru no ritarire mbeca itinongererwo tondu ona gutirari na andu urana andu anini na turarihagio bei nomo ya kawaida Thank you muno reke jananirie noyo nawe ukinjire atiriri maisha ni matatu ndemo ya iri guthari nene muno hihi mwaka uyu ni murona ta gwikinya mwaka ucio kana COVID yathira ni mugahota gucoka haria mwari tene wa mbere wahu hari maritwa njitagwo Daniel Ndirago ndi dereva wa point guku mucii wa Nyeri na kurigana na uria haria tukinyete ri
no tutwaretwo ni murimu ucio no ria turona bururi uikarite wa mbere haria turari ikinya riu rirari ho ta mwaka ucio muhetuku tukiringana mwaka ucio na mwaka uyu gukinya ikinya riria twari ria mwaka muthiru hau no muno Daniel na Maina wa Kihumo na mwiroreri wa Kameme TV reke ngogikinyia hau muthenya wa umuthi na ngoro ngicokia mwaro kuri Maina wa Kihumo Shejene wa huwa Ngugi na kemahuri wakwa wa Bishe Tago James Maina kuma kaunti ya Nyeri mwaro ni waku Maina. Thank you muno makiria wahu wi kuria kaunti ya Nyeri. Wahu nie tenie hariririe ni undu wa thiguku. Ni hariririe ni undu wa thiguku na cenjie ritwa kimera giki gia 2021. Yenda mundu wina. Kagitwirika yenda. Yenda mundu wina kanyamu. Niguo raugire? Ini arugia ararora bakorwa ari muhuko na ndengeru. We na kindu. Aruga ru thaici we sawa. Ni ndireririe anake atiriri. Nari mundu wothe urenda kwambiriria ku date. Don't date a broke woman. Ndukadate mutumia utari na kioneki kana kiroto. Akorwo ni mundu ona kiramenya hagera. Akorwo na handu ti aramenya tondu kuri othe ni mamenyaga. Ena handu enyitiriire. Aya. Ati ungigura mutu umuthi ri. No agure nyeni. Atumia acio muigagirira aya muratuma mukwire ruji. Aria meigagirira. Don't date a broke woman. Tiga guthi kugira muiretu na kuwa ti umuheage kuma gia kuria ginya gia kunywa saruni ni wekiria ni utakimbia sana kila kindu no ruhi we gutire ona ndangi gutwara handu akwire usiripe kahawa leo acha nilipe ati gutwara handu na akwiraga atiriri basi hata sina fare basi tuma ya fare nikuje mutasukumwa sana mutasukumwa sana na broke woman ndinauga mundu utari mwandike tondu andu no manyite u no ti kwandika tondu mawira matire kuo makwandikwo mundu ureikira kaundu kana ni tufogaretia kana ni tumeru aretia kana hena kaundu areka tiga kugethie kurehe mutumia ni undu wa hips na ni mweru tondu no inyu ndio no wa mwiriri oguo remo ni ugaga ukania kuona kaundu gagwika kinya haya tuthie thiini wa thinema ya umuthi mutakimbia tehure tondu unaongea maneno usije ukajikana mweru ni mwega no akorwo ndagutatiraga ndui no ndauga atiriri ndakakirehe o weru mutheri na gutire kindu arau the basic need is a broke woman who don't have anything between her ears mundu ikarite gufotha ai hau ni mataro mawange cire gatombe tone clip ino turakirwo twina yo umuthi unaweza fikia Elijah mtu tangu azaliwa hajagusa mwanamke only to that level wewe Njoroge unaweza tisha Yesu na nini wewe ni kitu gani wewe watu walikuwa watakatifu acha wewe unajigamba na hako kakanisa umebandika kibanda ya Coca-Cola juu alafu unachora bibi yako hapo wewe ni pastor na bibi wewe ni bishop na bibi yako ni pastor hiyo bangi wachana nayo Ocio nä gä a gä thå ka å guo arauga atä a cio ngaraingatirwo kanitha arauga atä andå wetuaga theru atä må ndå ena kanitha au atä ena kä bandä ko gä a Coca-Cola nä arakara å cio no nginya korwo nä aingatirwo kanitha å cio kana korwo arongoreirie må ndå å cio må ndå å rä a arotereirie nä auge rä twa å ramwä ra atä atige bangi icio nä guo nä må hunjia wera Niko hujia ngari otherwise betagwo maundu tutie kirikanira mweru atiriri don't cook your balls ka free kama Masai mutakimbia ni ndikwaria muna no riu hau hafirire igwa Musai akiuga riu turiukaga uguo wira yes ako ni producer akiuga ni ndi ndege we ukaruta ciothe riu ri tuikare go muma na mundu gwitwo za baba yao yes tulikuwa na baba yao na igatiriri ni iguagite na Nairobi andu makimuria we wathire ku na Kiambu ri na wandu no maramuria wira utagithirire riu tiwe kwira auga aheo ngiri aheo ringi ndakaga kuruta auga ndakaga kuruta na gugu ni mundu rakwira atiriri I am ready. I am coming. Ndrebanga. Koguo ni tugwetera tumenya kana Nairobi kana ni Kiambu. Niguo. Haya kwira gwa atiriri.
bururi uyu ni witu ithuothe ti mundu utagire ne kugeria niguo mundu ni ageria otherwise tutikioe kiria twitware tuinuke riu tukiinukaga rucio ri ngathi mathiko kuria Shinga we alone riu no ngakimenya uria ngagika he muthe ndakwire twathiite gucerera kuria Shinga na ni akihurukire witwo muthe Thuita arathomaga Revelation ya kuria Makandara ari muthuri witũ wa kanitha koguo no nginya ngimenya uria ngagika athi kuhurukio rucio tonda akihurukio thinacara ri makiri mathaa mathagita ni ugakorwo wakiruka tutikirane Wednesday tunane Jumatano rucio naye wanjira ahiuka kuria cukuru ni undu wa ciana ngine gire D4 my friend form 4 form 4 atiriri gutiri ungihenia jesi ile ndungiga jesi ati ugegeti gutati form 4 ai nikiriwe uroiga atiriri wititwo karirie ciana cia form 4 asa ndirathi kugira mwana wakwa wa form 4 haya leo mwathani witu ni mwega ni wa class 8 by the way mweri wa kanari tigwo marakiugire kwina rwenji ni ruo rugatembea tigagiuka cai tigwo eni wa Gwan Selector nginyagia muthenya wa rucio. God bless you, God bless you, God bless you na no tugutoga in the mighty name of Jesus Christ. Ni njetaga Gicua Kariuki kuma county ya Nyandarua. Ndugahane wa rufuku uria no wathire gwetha no waruhiti wathire gwetha ngumu ni wakahare wathire gwetha ngumu ange akapasuka musamba umenyero wakahare ri ni akuire akinyirite ngumu nake waruhitire ni gukoroka ri agitaganiria bara wataganirie ndugagiethe ngumu kana bibi yako aya agaho ni hokurorete itago maina kiumo mucera bari ya mutai meri mawathani ndio wangira ke maira niguo twari rucio. Meme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ.